Mieri itatu kuma kamite ya miario gatagati ga thirikari na mung'ethaniro kwambiriria kuria Kalonzo Musyoka na mutongoria wa aria bunge-ini Kimani Ichung'wa mathukiirwo wira wa gutongoria kamite ino. Commit that we shall, number one, negotiate in good faith and genuinely seek a just outcome for all Kenyans. I've indicated also that we will be engaging on the basis of mutual respect, all in the interest of our nation and not in any private interest or any personal interest. Riu muhinga muritu niwe yumeretie thutha wa Kenya atatu kuhanda muhinga wa CIIRA igoti-ini makienda igoti iteyanirie gutwarithio na mbere kwa miario ino. Cira-ini uria marenda gwetwo ni igoti ta cira urabatarania gutwithanio na ihenya. Isaac Elanyi Chamao, Patrick Karanie Kirapa na Paul Ngwenyo Kirui maugite kamite ino ndiumbitwo kuringana na gatiba na uguo hatire bata kuhuthira kigina kia muingi hari kamite itakinyaniria kiwatho. Ningi Akenya kwitukira wakiri wa Peter Wanyama maugite gitumi kinene gia kamite no kumbwo ti guteithiriria Kenya na njira o yothe indi uyu no mweke wa ateti amwe kuhunia mito yao guku makiguna na mieke iria ngiumira undu umwe na moguni mangi. Ndumiriri ya Kenya yanwekereire nganja ukinyaniru wa miario ino kuona Kenya matiakuruhanirio kwitukira mutaratara wa waraniria na muingi as the ballistic and forensic. Uguo woni wa aigi ao ukiaga kuiguo kana kuheo mweke hindi ya umbi wa kamite ino. Kuona ica ikuhi ni kumbukite ati kamite ino kuhuthira muigana wa kigina gia ciringi mirioni 100 hari gukinyaniria kwa miario ino. Kigina giki gikagwitwo ta uteangi wa mbeca cia muingi iria ingihuthika tabarĩra-inĩ ingĩ cia uthii wa nambere cia kuguna Kenya. It's public money. It's not immune to the audit process of the Auditor General. Equally, to appropriate any funds, it must be consistent with the Public Finance Management Bill or Public Finance Management Act. Riri tirio rita ria mbere ria kamite ino ya WUIGUANO gutongio nditi na morito ica ikuhi amwe ya atongoria makioneka kwaria ciararũkũ ciĩgiĩ wendi wao wa gũteyanĩrio kwa mĩario ĩno. Kĩndũ kĩrĩ kĩoneka gĩa gũtũma twĩhoke KK no kwenda bũrũri gũkĩra rũmena kana ruo rwitũ harĩo nĩkuo tũigaga bomas no hatirĩ kaũndũ kamwe ni ũngĩnjũria gatũmĩte ngoro na mwĩhoko harĩ andũ aya. We are either going to see results in the coming days or there is no need of walking into that place any minute. I mean, we don't want to be part of conning Kenyans. We are not in the business of handshakes. We are not in the business of engaging on how to share power. Munini wa President Rigathi Gachagua ni umwe wa atongoria nene thirikari-ini aria matokoretwo makihithania hari kunyururia miario ino kuria Gachagua akoretwo akimigweta ta mweke wa mung'ethaniro gwikia twara keki-ini ya thirikari ya Kenya Kwanza. Nothing will come out of those talks. Is a waste of time. I am telling you as Deputy President of the Republic of Kenya. Sasa ile mazungumzo kadhaa wametumwa, hakuna kitu hapo ya kuzungumza. Raila tayari atasema mambo yake. Alimalizia Mombasa. Hii ni mambo tu ya kuzungusha wa Kenya. Ona kuri uguo amwe atongoria makiria mung'ethaniro ni meteteire makiuga itanya riao inene no guteithiriria mukenya maundu-ini matiganite kwa muhiano garama ya muturire na utheri wigi ithurano cia mwaka wa 2022. Handũ-inĩ ya Kameme TV iria twerako ni Bataru wa Mwangi.